cia mwanya mwiroreri wa ceceni no twendete na twithureire twicagureire itukenagia na igatumenyithia ndeto kuma kihumo giacio ni mwihoko wakwa wina thayo na ugima mwega wa mwiri na kuma ririgana ni umenyereirwo wega ni nyene o ucio mumbi mumburi ucio umbaga akiumburaga na ni ndina thayo na ndire ndiracenjia maritwa makwa no ndi njui ati gatito kamumuoneire noko kemiti miega na gakibatha gutuikaga ni koi uria karithoitha na gwatuika ati ndiri njega ndicemanagia na muthi mwega na mbaki ndihoyanagwo na mbaki ndiumanagwo na mbaki ihoyagirwo ikuhi na ngaria cia mbaki to mbaki ni amu mbaki ni mbaki na mbaki to mbaki ndu horo cio njitagwo ngetika muthamaki togno kana titi nie ngoragwo ndi mucera wa mbari ya kago na hamarika meri mokuru wa thi nie ndi maina maria makuru maria mari ngotho mbere ituika ndi githumba githaku kia maitu witu gathiori kongo maitu nyakaro na gikuyu-ini tene ithumba itiari murimu wa ngoro ithumba ciari itonga mitang'ing'a itang'a itingu itayaya thung'ung'u mithendu ona kana mithende itura gitumino thenduke kindu na yongia igunike njugaga nyonete mbuthu ngona njegere hamwe na rukure ndi mwihwa na mbuya bari ya giceru muthuri na ndungata yake amakiama handu kiaruma na ngagikorwo ni ndigituitwo mugongoni na ngakena muno nyundu wa horo ucio na ni ndirona kuria twi imwe kwa imwe thiini wa TikTok yakwa ya muthamaki togno o ndumwe ni thiini wa YouTube ya thingira wa muthamaki na ona kuria Facebook thiini wa wega digital na ona imwe kwa imwe kugerera page ni yakwa ya muthamaki togno TT nyundu horo ucio ni wega gukurithikania ati tabarire no ya thingira wa muthamaki tuka guikarira njungwa ni amwe athuri mangiukiriria njungwa hati urutanganja micii no kuharagana ingiharagana ni amu mucii uraga wegera kana ngoci igirurwo makombe iguru no wega gukurithikania ati tabarire no rareherwo wega ni Mawega Company Limited Kambuni ya Mawega Company Limited urithikane ati ni kambuni ya bata kambuni irakungwira miaka 20 mari thiini wa thuguri ya wendia wa ngundu gutari kwagia cira gutari kwagia ngana kana ngakiririo na kana ndehe na njeme na nditika thiini wa wira uyu makoretwo makiruta wa kwendia ngundu urithikane Mawega Company Limited mena mugunda wi uretwo Greenland wi kuria Matu ni project ya kuria Matu na project ino ni ndagika 5 tu kuma kuria Matu town ni ndagika 5 kuma Matu town na uririkane project ino ithiini wa Matu andu othe morire Matu riu tondu utuikaga Nairobi yagairwo andu metoro thikana wekigayo makiria ranji riu tuthanaria sapa ni tutengere Matu tondu Matu nikuo migunda itigaririire na nikio Mawega Company Limited marakurehera project ile to Greenland na ni ndagika 5 kuma Matu no uririkane ni mugunda wa 50 by 100 wagura cash ni ciringi 280 280 no wari kahora na installment ya mwaka omwe ni amugireragira ruko-ini kaya kuigana na mbea iniraga ndarwa na igutha PM akanjira ati etako PM wa bari ya Wamera akanjira ati riri mena shame wari hana gitirifo kia mwaka omwe ukuriha ciringi 330 ukuriha ciringi 330 no wari cash ni ciringi 280 nyondo horo ucio Deveni wa studio na debere ya mangorio maya makuya thauti na ciiruru mangorio ni kamera na wiki irathirire ni gutwa kunguyagira muthenya wa ruthiomi rwa maitu na ni twarangirie ndeto nyingi muno gitengera thiini wa YouTube yakwa nyukura ndeto ira twaririe na mundu ugwitwo muthuri ugwitwo Kimani wa Saragwa Kaiai ni mujiro wa bari ya Mega o ndomwe na mungari wa bari ya Thumi ugwitwo Murugu wa Kimari no twina ke thiini wa mbere ya mangorio maya makuya thauti na ciiruru nigetha twaranirie muthenya wa muthi wanywa wi thayo ni thayo muno wangethia na ririkana kwi hindi tutagaithanagia twekarago iriria gukite king'uki ukoretwo hana atia wanywa ayo ndi thayo mwene nyaga ni amenyereire niguo na no nyende gucokeria mwene nyaga ngatho tondu o ringi ni atuhe kanya ti hinya witu na ti gukorwo ati tuli andu wega muno indi ni tuhetwo kanya wa umuthi tutirithie tondu tumbirwo hena gitumi niguo na ihinda riri undu turona mbere ni atiriri tuli na wira wa rurire wa kuruta muritu na ria tukoyaga thenge mwania tukambia kwanirira tondu turonwo ni andu aingi na magatuthikiriria tutigakuage uhoro ucio no huthu niguo na
twitikire na o mundu ungi hihi wi handu uhetwo kanya ta kau twina wira wa kuruta tondu itagwo itanakira niguo ruriri rwitu rwina thina na ni muingi ni ndaikia mbugu ciakwa uguo ciranjira atiriri ihinda ni ikinyu twambie gucokia ciana citu ihu-ini twambie gucokia ciana citu ihu-ini ciana citu icokio ihu-ini na to ciana ona muthuri ungikora handu nduremenya ri tacokio ihu-ini igongona uria urire 1929 kiuria ni giki mutuorogi mutuorogi somba agatuorogi somba mwe agatuorogi gutonya guku gwitu na akauga ati igongona uni hituke ni mahinda tondu onaga mwana atwarwo gatagati ka nyina maguru-ini ma nyina mburi igathinjwo makwahanio na marai ati ni mwana uratuithanio na nyina nigetha etware wika niguo nigetha atu guthie handu ri ndarikuithagia nyina murigo ati ni nyina ohetitie no ni mwana ohetitie na akaithe taguo na taru igitwe guthoma haho hanini njano-ini haetagwo kirira kia ugikuyu ri thoma thiini wa migiro hari handu heritwo atiriri mundu wanja gukua kiimba kia mwana mucokie ihu-ini ati niguo akamute ni mugiro tondu tene ni guteana gwateanagwo tondu ungiakuire ithui nuona taru thaa ici mundu angigwa ri kweri turamutwara city kuretwo city funeral home kana Nairobi funeral home city mochari kana kuria ku kiu nikio kibiriragia thiku ici wetereirie gugathika mundu tene tutiathikaga andu othe twathikaga mundu wi gatu na gitonga kia ndanguru kana muthuri mukuru niguo mundu ukurite agigana gathuma niwe twathikaga no ndenda kuga atiriri ati mwana mucokie ihu-ini niwe wa ithe mwana utacoketio ihu-ini ni wa nyina ithuĩ tũrĩagwo ithuĩ tũrĩa maitũ niĩ taruthia to ni ndeingira matatu na ngwiciria hihi no kũra andũ arĩa angĩ maingĩraga matatũ manona ta niĩ matatũ ndũĩ nĩ ngui nĩ ngui mũndũ wothe rĩu ndĩkũria na ndaĩngũria atĩ gakuo nĩ gatonya ngui na gatire gatonya ngui na gatirire we mbotigĩre o hau mwana ũcoketio ihu-ini ndatuĩkaga wa ithe nikĩo rĩu atĩrĩrĩ mũtumia gũkua kĩimba kĩa mwana ũcoketio ihu-ini rĩ nĩ mũgiro tondũ ũcio mwana nĩ wao nĩ wa ithe nĩ ithe ũbatiĩ gũthiĩ kũmũtwara kana kũmũthika kĩbĩrĩra rĩ nĩho tũtwaraga mũndũ nĩguo tene mũndũ atwaragwo kĩbĩrĩra-inĩ na ũgaikario na ũgakio mwaki na ũngĩthire woneke hihi no wahora rĩ andũ anyu makwĩraga atĩrĩrĩ thiĩ na ũhoro makwĩra tigwo kĩ tigwo ũhoro kumagana na thayũ nigetha akorwo nĩ mũndũ wahitirĩ wakorwo nĩ hitirĩ rĩngĩ nĩ akũhakwo tũmaguta nigetha hitie ki atĩa yũkerie na tondũ tũtiararagĩria gĩkuũ mũndũ akua athikagwo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ wakua tu kwathikagwo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ tiga hihi akorwo nĩ mũthuri na marigithathi make matikinyĩte rĩ mũndũ ũcio etagĩrĩrio hiti ũtukũ ũcio oneka nĩ atuĩkana tondũ kũrĩ mũndũ tatuĩkanaga aracokaga gwĩta Kariũki andũ matiacakayaga kana njoki macakayaga rĩrĩ nĩwona ũtukũ hĩndĩ no hiti ciambĩrĩria gũgũkora cianjia gũkaria matumbĩ mahĩndĩ manjia kũgambaka andũ mambagĩrĩria gũcakaya ng'ania witũ rĩu rĩ nĩagĩthiĩ rĩu nĩwakĩgũra mahĩndĩ mareka atĩa rĩu athiĩ gũthikwo nda ya hiti tondũ athũngũ moka metire hiti kĩrĩa gũkimoceria ndĩragwo ũrĩa njĩtagwo ngwetereirwo ambe ũthiathiĩ njĩtagwo mũrugu wa Kĩmari na ndĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũgũmi nĩguo mũthuri wa rika rĩa maina marĩa manyinyi matekagĩra ngotho ndĩ mũiwa na mbuya mbarĩ ya mbuga kuma kũrĩa gĩtwa Gaturi Mũrang'a ngagĩciarĩrwo Gĩtharĩ Thũita Kamacharia Rokoboti o kũrĩa Mũtumi na niĩ ũrĩa ndindagĩra nĩ ũramati wa mbũri na ũtabarĩri ndari na o mũthenya nĩnduaga nĩ thayũ na thengia ya ũguo njano ĩno nowe wandĩkĩte ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ
na njiarano Kĩrĩma-inĩ yandĩkĩtwo nĩ mũthuri ti Mũrũgu wa Kĩmari na ndakorwo mũithe Kahuno mbere ya thũmĩ na wĩ mũgeithie ngeithi cia Gĩceng'e cia Gĩceceng'a nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩmari nĩ wa Naikuru no kwao kĩhumo nĩ roko igĩrĩ kwarĩ kũ roko igĩrĩ nĩ Gatanga kana nĩ Gatanga kana nĩ Kandara ngwĩciria nĩ Kandara tondũ Gatanga nĩyo namba ĩmwe na nĩ Mũngarĩ Ndiarigana thimũ ĩrĩa ĩ TikTok rĩ nĩyo akwandĩkĩte ndũmĩrĩri rĩu koguo ũmũthĩ nĩ mũkũndekera tondũ ndũmĩrĩri cia WhatsApp ndigũhota gũcirora tondũ thimũ ĩrĩa nĩyo twathiĩ nayo tũthiaga na ĩno no ũmũthĩ twathiĩ na ĩrĩa haya rĩu koguo nĩ anjĩrĩte ngũgeithie mũno na niĩ ndikariganĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wa kũrĩa Gĩtare wĩtagwo Kibe nĩ mũrata wakwa Kibe oiga atĩrĩrĩ ndũngĩthema mũtegenye warathiĩ kũnga matũgũ ta ndũngĩthema mũtegenye ngwĩciria nĩ kĩrori gĩake kĩandĩkĩtwo ũguo Kibe rĩ Kibe rĩ ndamathia Kibe ũrĩa igana rĩ nĩ mũndũ ũrĩte indo ciake cikaiganĩra nda na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ ndĩna ciũria cigana ũna haha kũgerera TikTok na nĩcio ngwendaga tũrore na ihenya ndĩna ciũria cigana ũna haha Njaũ nĩ ndĩragũcemania nawe Kanja Njaũ Mũgaciko Prince Jeremy na he ndũmĩrĩri ngũhetwo nĩ Kĩarie wa Mbatia nĩ Mũnjirũ Mbatia akanjĩra kwĩna kĩũngano hĩndĩ ĩyo tũtiĩtanĩire kĩũngano kĩa Ray Gardens twariganĩirwo anjĩrire kwĩna kĩo na andĩkĩte ndũmĩrĩri thimũ-inĩ o ĩrĩa ndigwĩciria nyarĩ namba ĩno neno ngwĩciria Kĩarie wa Mbatia no njĩre ũhoro wa kĩũngano kĩu kĩracemanio nĩ marigithathi ma Gĩkũyũ marigithathi ma Gĩkũyũ ndiaririkana wega nĩkũ ũndirikanie nĩgetha ngũtangathĩre Ndung'u Mũcera nĩ ngatho Mũmbũi wa Mbacaka njĩra mwakĩa wa kĩama itũ Mũmbũi wa Mbacaka oria gatitũ ka ngoro nĩ ndũĩ na gacoka koiga atĩrĩrĩ koinagwo no mwene mũciĩ nĩ gatũ kau ngwĩciria nĩanyitithania thimũ igĩrĩ gatitũ rĩ ndũĩ nĩ tũrari horo wa mũtitũ na andũ mathiĩ na mbere na gũtap gagetwo gatitũ na nĩ gatumanu ũkĩigua getwo gatitũ rĩ kena mĩrema kĩrĩti kana mĩtĩ mĩturu ĩ kũndũ gũtumanu tũrĩa tuiguaga na gũkũ Kongo gũkũ nĩguo kũhanaga tene tũtanambia gũthũkia marĩa matũrigicĩirie nĩguo gatitũ kau gatumanu rĩ ndũngĩmenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ no ta ndiereragwo atĩ ndiandiku atĩ yambaga gũikio kamũtĩ gatitũ karĩ nako ndũngĩmenya nĩ nyamũ irĩkũ ciĩ kũrĩa thĩinĩ kana gũkoragwo na ngoma iria cingataga mũndũ ũthiaga ũgatonya kuo ũkaigua ngoma ĩkumĩte thutha ĩkũhanyũkĩtie na wathiĩ kũra nĩ ũranyitwo karemwo nĩ gũthiĩ tanyithĩrĩra hau ũtwĩre atĩrĩrĩ ngoma no caitani kana caitani nĩ caitani na ngoma nĩ ngoma nĩ caitani nĩ kũrĩa gwarehirwo no mũthũngũ athikĩrĩria ũhoro wa ngoma na ũrĩa tũkaranagia na ngoma gũkũ rĩ akĩona kũu mũreta ngoma rĩ no caitani nĩ PM wa mbarĩ ya merororia no mathire magĩtwehereria ngoma na ithuĩ tũtũranagia na ngoma wega tondũ rĩrĩ nĩ tũkũria ũhoro wa ũtũũro wa tene na tene rĩ ithuĩ ndũĩ mũthenya ũmwe no ũgagĩkoma wakoma tuĩkaga ngoma ngoma nĩ kumana na gũkoma nĩ ũrĩa tũngĩria ũhoro wa noun na verb wakoma rĩ nĩyo githĩ ti verb kĩrĩa gĩkomaga gĩtagwo ngoma na kũrĩ ũndũ maugaga ngoma tondũ nĩ yakoma mũrutaga akoma wakoma rĩ ona ngĩũka ũkĩrio thaa 8 ũkomete rĩ ugaga reke ngoma kome wona wakoma rĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩrĩrĩ nĩ watiga kana gagũtua kaguka kau gatuo rĩ kau nĩko gakũriũkia nako rĩ githĩ to gagatuo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũcio nĩguo wĩtagwo muoyo wa tene na tene ngoma ĩyo no caitani ũrehagwo rĩ nĩareirwo rũrĩ rũthiomi rwa kwenderio guoya tarĩu na caitani kaingĩ ahũthagĩrwo hana ta rĩrĩ tarĩ kĩũrĩre kana gũgakũũrĩra atĩ tondũ hihi nĩ kwagĩa na thĩna kwanyu rĩ ũkauga atĩ nĩ caitani weka atĩa nĩ caitani wa kũingĩrĩra gũtirĩ ũkũingĩrĩire na maũndũ marĩa onaga tũgĩcemania namo oro mũthenya rĩ nĩ mbara citũ cia kĩ na tarĩu no njikana wonete karũgano kangĩ kararĩ thĩinĩ wa ti karũgano ũrone haha ndĩronire hakĩheanwo atĩrĩrĩ mũtumia na mũthuri rĩ
magathie handu mugunda-ini wao mathi mugunda-ini wao ri makora gitegwa gitegwa kia mbeu gitegwa kia mbeu kiri thiini wa kiri wendo-ini na mori riu ri muthuri na mutumia ri uhoro ucio makonanga ti muru mutumia akanyuka akoria mundu muruti wa kiria uyu murori wa kana muramati wa mugunda uyu wa atiriri ino ndegwa ri muthenya umwe thiaga mĩũthia igana akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ĩtandatũ kwambata mutumia akĩrora muthuri no akĩigua ũrĩa thiaga Gucia nĩ ũrathoma na nĩũrathoma sign language marũri maroiga haya nake mũthuri rĩ akĩũria njamba ĩno atĩrĩrĩ na mori ĩmwe mwanake ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ thiĩ ĩmwe nĩ nyingĩ nake mũtumia akĩrora mũthuri okay nĩanyitwo nake rĩu nĩanyita no nĩ mbara yambĩrĩirie nĩ mbara kwambĩrĩria tondũ nĩonania atĩ mũthee nĩathiĩ itumĩro rĩu rĩ ngiũka ngwendaga kuga atĩrĩrĩ rĩu tũkugĩte atĩ mũndũ ahũragwo nĩ mbara wona mũndũ e handũ kaũndũ-inĩ o wothe wonaga twĩ thĩinĩ watu mothe makorwo marĩ magerio ma ngoma mũthuri na mũtumia nĩ marũa tondũ mũtumia rĩ arona atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri rĩ nĩwe ararega ithuĩ tũraregaga nyamũ ĩno ũragĩthiĩ mĩũthia ĩtandatũ werĩ na kwanja rero ti ĩtandatũ nĩ ithatũ kwambata mũndũ ũcio arahũrwo nĩkĩ angĩkorwo ndarakĩhota na nĩguo hihi mwĩrĩgĩrĩro wa mũtumia arahũrwo nĩ gategwo karamũhũra gategwo tondũ ndatwarĩire mamawe gategwo nĩgetha atuo gategwo agagwĩka atĩa nĩgetha onake atũhe na acoke akĩhorerio ndagĩtuĩke takoe nĩ tondũ mũndũ rĩ na njagathi nĩguo ĩciaraga ĩgacoka ĩgatiga kĩ kana nyoka nĩ thayũ atuo gategwa karĩa no ndagatuĩke ko tondũ etinya ti nyamũ nake mũtumia ahũragwo nĩkĩ mũtumia nĩ ahũragwo nĩ gategwa karĩa na nĩ ahũragwo nĩ mori ya wĩhwa tondũ mũgĩkũyũ mũtumia angĩmenya atĩ ena mbara na angĩmenya atĩ nĩ arahũrwo ona hau arakĩhũrerwo ta rĩu ndĩrona nĩ ambia kũrũa na mũthuri na nĩ ũtuĩka mbara ĩgũthiĩ nginya mũciĩ nginya nyũmba na no ĩrehe mbara ya rĩrĩ niĩ rĩ ndũkanjũrie kũrĩa ndathiĩ mũirĩtu wothe gĩkũyũ-inĩ akĩhika gĩkũyũkano mbũri iria ciokaga rĩ kwamũragwo mbũri 10 igathiĩ iroretio kwa mamawe mbũri 10 ithano rĩu ciĩtagwo cia ũihwa akĩhika mbũri cia ũihwa nĩ ithano kana nĩ 10 mũirĩtu akĩhika rĩu orĩ iruainĩ nĩ ndĩrĩ iruainĩ ũhiki-inĩ ũhiki-inĩ hĩndĩ ĩno mũirĩtu aragũrwo rĩ mbũri 10 ciamũragwo igathi iroretio kwa mamawe ciĩtagwo cia ũihwa na nĩ cia mamawe tũmwĩtaga nyarume ciĩtagwo mbũri cia nyarume nĩ mbũri itwaragĩrwo mama ũrĩa mũkũrũ nĩ tondũ kĩ ũmenye mũirĩtu ahikaga e mũnini mũno kũrĩ mũirĩtu ahikaga na mĩaka 18 mĩaka 20 nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩra gĩakwa ndagĩithĩrĩtie koguo mũirĩtu ũyũ ũrahika rĩ nĩgetha amenye kĩrĩra gĩakwa maitũ rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmũhe ũhoro no nĩ nyarume tondũ nyarume rĩ harĩa matiganire na nyina rĩ githĩ ndakĩrĩ mwanake nake mũirĩtu arĩ o mũirĩtu hihi akĩrĩ mwanake mũnene nene na tondũ watigirwo kũrĩa wera ũmenyagwo nĩ mũtindi kana nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrarire ũcio nĩ ũngĩhoyo kĩrĩra nĩho mbũri icio 10 ciĩkaga atĩ ciathiagĩra no mũthĩ tikuga atĩrĩrĩ twara mori no ũngĩgatwara mori ndũkanauge gatwara mori uga ndarehe mbũri 10 nĩgetha kũngĩkorio rĩ we ũgũkorwo ũringĩte merĩ na ihiga rĩmwe na no gũtuĩkaga nĩ kũrĩ nginya ndindĩki atĩ tindĩkaga atĩ ngoimĩre kagathimwo nĩ kũrĩ ũhoro wa ndindĩki na nĩ kamwatĩ ndĩramba nyitĩrĩre hanini tũkunde maĩ na twĩkundaga maĩ nĩ wageithio nĩ Cindy nĩ Kariũki akanja thayũ mũrũgu na gĩtaũ wa kĩnyua rĩ nĩ kĩnyua wa gĩtaũ nĩ vice chairman wa mwaki ũrĩa thiaga wa kũrĩa Gatong'ora na nĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Nyaga kuma kũndũ gwĩtagwo Mĩgũta ĩ haha ũrorete gĩthũngũri ũgerete kwa Maiko Mĩgũta nĩ ikundo rĩa muohero wa Gĩkũyũ Mĩgũta nĩ ikundo
aranjire mitambo-ini akanjira ati the Swiss good one geithia muthuri ucio murata ndamugeithia muno chia wakwa ni muthuri uturugamirire kuria mwaki-ini mena njuguna wa kionano na kuria mwaki wa Gatong'ora tukamba guikiria hanini no tutanaikĩria no wega gukumenyithia ati Nyambura Mugathigia Empress mitambo-ini wa TikTok Muboi wa Mbasa geithia Mungari njui no wageithika muno Muboi wa Mbasa akaiga andu matap tap agacoka Muboi wa Mbasa akoria atiriri gucokia ngatho no kuo kuga ni wega ni undu hekirira turaigua guku ati ndubatie kuga uguo ni tugucokerio tugicokereria Mwangi Muithira ni ngatho coaches Rustborn uyu niwe unguaga ndathie gicua-ini coaches niwe ngoragwo hete wira wa ngui niwe ungua na kigera giake rĩrĩa riothe ndi Mombatha ingĩthie Mombatha kana thie Kware kana thie Kilifi Marindi coaches niwe unguaga na nĩ ngatho muno akanjira watching live kuma gicua-ini nĩ thayo muthamaki nĩ ngatho muno Raju wa Birio ũyũ nĩ mũrata wakwa muno na nĩ neighbor no ikoragwo nja wa bũrũri Nyambura Mugathigia akanjira ndaririkana kau karũgano ndegwa nĩyo yahĩtirie ngatho muno Nyambura yarĩ na kĩũria ati nĩ yarĩ na kĩũria arĩ kaũndũ-inĩ kau rĩ nĩ wahĩtirie nĩ ndegwa kana nĩ mũndũ mũramati wa mũgũnda nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia nĩ ndegwa tondũ nĩ yathũkirie mũciĩ ti mũtumia gwathire kũria ona mutumia niwe woririe koguo mahitia mare ma mutumia nyamu ino ndona tondũ ndona ũrĩa ireka rĩ niguo ithiaga igana mũthenya ta twandĩkire ũtwĩre nũ wahĩtirie kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia kana nĩ ndegwa na ũririkane twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Facebook PM Wambaria wa Mera nĩ ngatho ndĩracemania na gĩikaro-inĩ gĩkĩ na andũ angĩ aingĩ mũno ũririkane Facebook no tũnyite kũgerera Wega Digital o ũndũ ũmwe na mũthamaki Togno TT TikTok nĩ mũthamaki Togno na YouTube nĩ ĩmwe kwa ĩmwe thingira wa mũthamaki uririkane turareherwo tabarĩra ĩno njega wa thingira wa mũthamaki nĩ kambuni ya Mawega Company Limited na uririkane ati nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo free site visit ati maratwara andũ tuhu watu niwe kĩndũ hau kando nĩ producer wakwa wĩtagwo Shem nĩ ngatho mũno Shem nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũthaka nyara gwĩkĩrĩra hau gĩcicio-inĩ gĩaku ati kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumamothi nĩ matwaraga andũ tuhu kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10 watu wenda guthi kuona ng'ũndũ either nĩ Kantafu kana nĩ kũu Matu kana nĩ kũrĩa guothe twĩna mĩgũnda Mawega Company Limited na ũririkane nĩo matongoretie Mawega Company Limited na gũtwara andũ makone ng'ũndũ na ona to nginya ũkorwo atĩ wĩna mbeca gĩtiribũ-inĩ kĩu no mũndũ akuaga mbeca cia kũigithia nĩcio ciĩtagwo deposit tondũ kwĩragwo atĩ mũndũ athiaga akahanda ithigĩ na nĩ tũkwaria ũhoro wa kũhanda ithigĩ tũrarie kana nĩ ithigĩ rĩahandagwo kana nĩ itimũ rĩahandagwo tondũ niĩ ũrĩa njũĩ ũhoro wa itimũ nĩ njũĩ rĩahandagwo nĩ imaramari ithigĩ rĩahandagwo kuonania atĩ ndĩ mũgũrani mũciĩ ũcio koguo ũririkane matwaraga andũ o mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 2 nginya thaa 10 ũgũthiĩ kuona ng'ũndũ na ng'ũndũ ĩrĩa tũrendia kahinda-inĩ gaka nĩ Matu Greenland na ndeka 5 tu kuma Matu town warĩha cash nĩ 280 iyo nĩ 50 by 100 warĩha kahora na gĩtiribũ gĩa mwaka ũmwe nĩ 330 wanyua tũgĩthiĩ na mbere ũhoro-inĩ ũtuma wa Gatitũ ka ngoro he mũndũ woria kĩũria atĩrĩrĩ atĩ kũhoya mũhera na kuga nĩ ngatho atĩ gwĩkĩrĩra kĩraheanwo atĩ tũtibatie kuga ũguo we woni waku nĩ ũrĩkũ niĩ rĩ ũhoro wa kũhoya mũhera nĩ kuga niĩ njũĩ gũcũnga mũhera no nĩ mũgĩkũyũ nĩ wa gũtwara rũthiomi no nĩ cama wa rũthiomi nĩguo gũcũnga mũhera rĩ nĩ gũcokia ngatho na njĩra ya mwanya nĩ gũcokia ngatho athuri arĩa igotho rĩ hĩndĩ ĩrĩa makũng'ethera kĩrĩmara rĩ kana kĩrĩma gĩtheru rĩ makĩhoya ũndũ wa mwanya tuge nĩ athuri marahoya mbura kana hihi marĩ thĩinĩ wa ituĩka marĩ igongona-inĩ inene rĩ hau no mahoyaga macokagĩria kĩgotho ũrĩa mũnene wacũngagĩrwo mũhera na gũcũnga mũhera rĩ wone ciugo igĩrĩ gũcũnga nĩ ta ũrĩa ũngĩka ũguo ũkuga nĩ kũmbaũ ndũĩ nĩ ta ngatho ũracokia no nĩ ta nĩ kuga atĩrĩrĩ hau ũrĩ rĩ nĩwarĩkia
kuona uria wi mbere yaku niguo we tiwe wi hau tiwe wigite hau uria wi mbere yaku ri kigutho uria ungetheire ri ni we hinya wake niwe mugumia niwe mugumuria niwe mwarithia wa riwa kana kimuri kia ndurire na nowe muthuithia koguo ugacunga muhera ni ngatho gucunga ni gwika uguo naguo muhera ri ngatho wa niguo ukirwo atiriri ng'ui ri ndiri muhera ng'ui ni ndu ndigiri etagwo ng'ui ndiri muhera tondu ni ukumika wega no igwe ni kuhurire ki ihati ni kuhurire ni ihati kana ni iteke reke tuge ni iteke na no rio ruhati kana ruhuku ni ruhuku ni iteke uguo ndiri muhera haya koguo ku niguo gucokia ngatho oro wakuga ni wega ri ni ruthiomi rwitu ona ukorwo ungithi kuri athuri no kuiga muthuri akwira ati ungikurio ni muratiriri wi mwega ndukahie kuga ni kwega tondu ramenya uroria tondu kuga ni kwega ri nikukuruga ni kwega tiga kwanyukira handu hariku no batie kugeithia kana ni mwega mukaguo ndimurie kana ni mwega hindi yo muraria nake ri tondu ringi hihi nawe na muoroto munari no urie kana handu ndirathigia kana wi mwega ni kwega na ndingithema mutegenye no we mundu ro kumana na kuga kuria ka wi mwega ri ndanakuria uru no nawe ugicokia ri wimenyere ndwathi kuga ni kwega ona uko haria akite atia haria egetheire orotete koguo kirira ri kimiheanire niguo na ndi ndakuga ati mundu uria ugite uguo ngi ati ni arahitia tondu thio ukaigwa mundu akiuga ati ndireigwire athuri makiuga athuri hene kuhitia marahitia kirira kimiheanire ona gore gwetukeria horo wa mori na ki no mundu ngiuga uguo tiguo uroiga na mundu ekihoto-ini giake no nyera kuririkania andu utanathi hau mbere hani turirikanie taru githoma njano no etagwo wirute guthoma ibuku ria keri ri na mabuku ma monekana nako mabuku maya ungimenda ri no unjariirie to ni gutiri mundu ungire nona nabo we wi namo ni unjariirie ni kumenya uri gwika atia ri ukinyira we gwatira na namba yaku ya thimu no ngocenjetie ndigarurukite it is 0786750455 ni perfect ati mothe igakinya perfect aya gituririkanie ati ungiuma kabete werekeire Thika wota kuringa njui ici haha muhuro Ngara Nairobi Gatara Gitathuru Karura Rũĩ Rwaka Riara Kiu Kamiti Ikuria Mukuyu Gewa Ruiru Gatamayo Komothai Theta Thiririka Rwabura Ndarugu Githobokoni Kariminu njũĩ icio ciothe iria njũĩ nĩ ndare nuona we njũĩ ndare rũrĩrĩ rwitũ ũngĩrwĩra atĩ kĩrĩra kĩhithĩtwo thĩinĩ wa njanori nĩ makararagia ta rĩu rũĩ rwaka rĩ nĩ ũĩ warĩ mũkana wa rika rĩa iregi hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire handũ ũkabi ũkĩnyitana na gĩkũyũ mũno na makĩgũrana agĩkũyũ makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigũranaga na ndũrĩrĩ no makiuga otiga ukabi na nĩ ũheirwo atĩrĩrĩ airĩtu aitũ matikanakĩre rũĩ rwaka tondũ kuma rwaka gũkana gũkũ nĩ ũkabi warĩ kuo na andũ rũhũ gũtiarĩ gĩkũyũ gĩoka thutha koguo nĩ wega rĩmwe gwĩkaga atĩa ũgacoka ũgakora akorwo nĩ rũĩ ta rĩrĩ thĩrĩrĩka rũĩ rwa thĩrĩrĩka rwĩ gwitũ kĩanda mũtomo na hau tarĩu andũ maugaga atĩrĩrĩ rũĩ rwa Thĩka atĩ Thĩka nĩ kĩ Thĩka nĩ kĩ na nĩ Thĩka nĩ mũthũngũ kana nĩ twa Thĩka tũtiarĩ na rĩo mbere haya twarĩ na thĩrĩrĩka no nĩ rurumo iria ci harĩa Thĩka icio nĩcio thĩrĩrĩka ha kĩmũkawa-inĩ gĩkĩ kĩ hau tena kũgweta ũcio wĩ harĩa kĩrĩa Blue Post thĩrĩrĩka icio rĩ nĩcio ciumĩte rĩtwa Thĩka no ũngĩthiĩ nenda-inĩ rĩ ũgũkora mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ he hĩndĩ gwathikirwo andũ aingĩ mũno kũu Thĩka koguo nĩkĩo gwĩtagwo Thika
Thika. Thika. Na niwe Thika ti Thika. Thika kuna mundu kiuga Thika cianyu. Na ndingimukararia tondu gikuyu kiri miheanire no ni njui Thika kiumanite na ki thiririka tondu muthungu ndangihotire gwika atia kugweta ritwa thiririka riu ri he maundu maingi ungithoma ona taru rui rutagwo kiu ri rui hararugerire haramati hara haingiririo damu ri andu haramati kia mumbi rui rui hau ri rutagwo kiu no andu ingi mawitaga kiu koguo hata guciria ni githu ni githungu mauga kiu river no ni kiu kumana na mutu uria wetagwo mu eni na wakora rui taki kuri rui rwetwo ruiru thitiro rwa ruiru gitathuru ni kitsuru nio gitathuru kwi ndarugu gitobokoni maritwa ma nduruhu mecirigia ni gikuyu andu mecirigia ni gikuyu kuri rui rwa kamiti na no kuri rika ria kamiti haya Nyongara ni ruriku ndirui haya na no wageithio ni Esther Wangui eta Wangui wa Karuma na Wangui wa Karuma ni mwithaga wa haria Thika handu ndagutwarite hindi imwe tukiria uki hindi ya uhiki wa Munanao na Munanao ageithike hindi ya Munanao na Munanao ageithike na gatuta tuthirie kugeithia mugaciko kagai wa kuria Boston Massachusetts ageithike muno na mundu ngira njira Nyambura Mugathigia akona akiuga akerwo ni Ranji thayo wetu iyo ndegwa ni tayari ndume guthukia muci ucio Thairo Mungari araera ndirakwira thiini wa TikTok na ni ngatho muno ni tondu andu aria othe maingirite thiini wa TikTok na ngacoka ngiuria atiriri twi mitambo-ini ni nenda kana ni ng'enda no ririkane kwi rui watiga rwitagwo ng'enda tondu gwitu Gatundu ri Mutomo ri haria maitu imite haria Gathunguri na hau Gathunguri he karui getagwo Gathembere na ni hari ng'enda ni Gathima kana ni rui Gathima niko Gathembere okorwo ndirahitia andu akahugu-ini na andu agathage na andu a Githima no munjire no rui ni ng'enda na ni runene hena rui runene biu rwa ng'enda ndiuga rui gatagati ga Gathage na Nembu kana gatagati ka Nembu na Kibisoi tondu Nembu na Kibisoi ni hari rui na gatagati ga Gathage na Nembu no hari rui riu ngwiciria wega ni riri tondu wi mucianiri ucianari uritigira no waciana uhoro waki nigetha wimbirie ndeto ino ya mundu ugwitwo Fred Keikago tondu no nani atire tari gwitu kuri rui rwitagwo riri rwitagwo Gathairu niguo Gathairu kuri Ndurumo kuri Mugono kuri Rwara kiri Nyeri tondu tukihakaine no riu ri taru twaragi horo wa Githairu tukauga horo wa Gathairu mundu waruire uru ri uria utagirire kana waruithirio na njira itagirire tumwitaga Githairu waruire Githairu waruithirio ni muthungu waruithirio ni mutumia waruithirio hururu kana waruithirio hururu kana waruire riri waruire oruithio ni ngoma areka kagera karia waruire ukiinuka mucii tondu irua ritagwo ria Kigumu ona niho ngukaga gukuria utiganu wa Kigumu na Githairu Kigumu ri macio ni maritwo mahanaine Kigumu Githairu na muthuri wa kiama witagwo Kagomo no ti Kigumu ti Kigumu ni ucio ona he ungi witagwo Mote no Mote ni tinjiru Mote ni rithagia tumia ni tondu riu atumia ni maganire muno kana ni acambithirie iritu mathi magana makuina ndumo magakanie ki ucio theithagio Mote akarugira andu ucuru wa mitu itiganite niguo na akarehe nduma na marigu nigetha akani ero tutikwenda undu uriku undu ucio jama ndu ni ciathirire jama ya kwari jama ya Kang'ei jama ya Nyakinyua Nyinyi jama ya Nyakinyua Nguru jama ya Iheti icio ciathiaga ciari controls cia gutigirira mitugo ni miega niguo haya tugukiaria cia Githairu riu ri to twi nenda-ini ri ni nenda kana ni ng'enda haya tukuge uhoro wa no wageithio ni Kirunga Maina mwithaga anjira njirira awa atuhe characteristics cia Angari na ni thayo
Gwiciria hau Thiethaga nĩ maingĩire mũno. ethaga nĩ ingĩ mũno na ndiũ mũciri ngũgĩ mwĩthaga atũraga atĩa wa kũrĩa Lesotho Rĩmwe endaga rĩrĩ endaga kwarahũrwo. Rĩmwe anjĩrĩte nĩ araka. Koguo no kũrĩngĩa rĩmwe wakũire. Ngwĩciria andũ aima haha nĩ ngũmũhũrĩra nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Nĩ mũthuri wa goro. Ethaga anga mokĩrĩte mũno. Mũno. Nĩguo tario maroria ciũria. Nĩo maroria. Rĩu rĩ ng'enda thĩ ndiagaga mũtegi. Ng'enda thĩ ndiagaga mũtegi. Ng'enda thĩ rĩ nĩ nyamũ ĩgeragĩra na gũkũ rungu wa tĩri. Na nĩkĩo tugaga mũndũ nĩ athire kwa huko. Tondũ huko nĩ ng'enda thĩ. No nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ng'enda thĩ atĩ ndiagaga mũtegi no ti ndurumĩri. Nĩ kwaritũha tondũ ndurumĩri ng'enda thĩ rĩ ndĩnyitĩkaga raithi ũguo. Nayo ndurumĩri rĩ ĩnyitagwo na ihenya. Na nĩ weragwo atĩ ũigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ mũciĩ mũhiki nĩ mũthaka no ti ndurumĩri. Tondũ ndurumĩri ĩkaga atĩrĩrĩ yathiĩ gũtegwo rĩ waikia mũtego rĩ ĩnyitagwo ro rĩmwe na ihenya. Rĩu ndurumĩri ngwĩciragia nĩ kĩrĩa nĩ gĩka. Ona gũkorwo gĩka na rũrĩrĩndĩ. Rĩu nguga ndurumĩri rĩ na ng'enda thĩ rĩ nĩ amwe nĩ ta hitina wa mũtiri. Ethĩ me rungu no kamwe nĩ kanyitagwo na ihenya mũno waikia mũtego. No ĩrĩa ng'enda thĩ ĩgeragĩra rungu gũgĩkamĩnyita ti ũhũthũ. Rĩu nĩkĩo tũrakiuga atĩrĩrĩ mũhiki mũthaka rĩ ndagagĩtuĩke kĩ ndurumĩri ĩrĩa ĩnyitagwo ro rĩmwe na mũtego. Mũhiki mũthaka nĩ magambo. Mũhiki mũthaka atuĩkĩra magambo kĩ nĩ mũhiki mũthaka kana nĩ nyondo cia rũngara ciĩragwo nĩ magambo. No hĩcie mũigaga atĩ athire Nyĩrĩ akĩrara heho-inĩ agĩte nyondo nũngaru. Na no twende kũmenya kana Nyĩrĩ nĩ itũraga atĩ nĩ rwĩmbo ainaga akaiga atĩ Nyĩrĩ ararire heho-inĩ agĩte nyondo nũngaru. Rĩu he maũndũ merĩ nyondo cingĩaga kũrũngara rĩ ti kũhoya ihoyaga. Na ikihoya rĩ ihoyaga tondũ harĩ wĩra ũngĩ ciĩkĩte atĩa cirutĩte. Kana nĩ kuonete handũ tũgũthomete haha atĩ tarora tũkuonete rĩrĩ atĩ mwana wa rũkenge kuonga mũtumia ũngĩ tiga nyina nĩ mũgiro. Na nĩ to ciana cikĩongaga ona korwo nĩ mũgiro mũndũ kuonga. Ũguo ona niĩ ngĩciria ngonge nĩgetha njarahũre ngũcũcũ. Mũtumia thikĩrĩria no athikĩrĩria thimũ ĩyo yake rĩ thimũ nĩ mũgiro wa iregi atĩ mũndũ mwana wa rũkenge kuonga mũtumia ũngĩ na ti nyina nĩ mũgiro. Rĩu rĩ ndũĩ wonga no agĩtuĩka mwana wa rũkenge ĩtiguo ũcio ronga nĩ nyũkwa. Akamũiria ngũcokeirie na ndũrĩ kĩmwĩthaga maitũ. Ũcio nĩ maitũ. Nĩguo mũthuri ũngĩ wa harĩa Ndũmbĩri ĩtagwo Kĩng'e mũthuri wĩna tũmĩaka we twega we. Na he mũthenya tũrĩthiĩ gũcera mũthuri ũcio. Nĩ mũthuri ũrĩa woigaga nenda-inĩ ndũkanonge mũkanguo. Ũngĩonga mũkanguo atuĩkaga maitũ guo. Wĩtaga mami. Ũguo ndũbatiĩ kũmuonga. Tondũ nĩwona nĩugaga cikĩrwo ciagwa itarĩ nyonge. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ nĩ ciĩkaga atĩa citiga kũrũngana nĩ ihoyaga. Nĩguo kũhoya nĩ gũkiuga nĩ ciĩka atĩa nĩ ciatiga kũrora na kũrĩa igũrũ. Haya ũhoro ũcio nĩ mwega na no ndathiĩ na mbere na tũtinarĩkia ũhoro wa nenda. Tũrĩkie nĩgetha njĩke linki ĩno. Ng'enda rĩ noigua ĩgeragĩra na kũrĩa rungu. Ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa kĩgendera thĩ. Kĩgendera thĩ ũmũthũire marĩtwa mega mũno. Ũmũthũire marĩtwa mega mũno kĩgendera. Ta rĩu nĩwona tũngĩaria ũhoro wa mũgithi kana waria ũhoro wa kĩrori kĩu nĩ kĩgendera thĩ. Na nĩ kũrĩ kĩgendera igũrũ kana kĩũmbũki. Ici ciĩtagwo ndege cia mũcarica rĩ. Teno ndĩrathiĩ nayo ndaima haha. Ndege cia mũcarica rĩ ciokire 1927. Nĩrĩo ndege ya mbere yekire atĩa yombũkire na gũkĩgĩa rika rĩa ndege. Nĩho rika rĩa ndege rĩumire. Ndege cia mũcarica ĩni nĩ andũ monaga tarĩ tũnyamũ tũrathiĩ ũguo no ĩgereire kĩ ĩyo nĩ ng'endera igũrũ na nĩ kũrĩ kĩ haya ĩyo nĩ ng'enda nĩ kũrĩ nenda. Nenda tũraria ũhoro wa rĩrĩ tũraria ũhoro wa rũrenda tondũ ũgeria ũhoro wa World Wide Web www
www world wide web ru ni rurenda rwa thi nenda icio itunyitithanitie ati haha kuri kaundu ungigweta ngakore nginya Trump hari ikarite na ndarabatara gukira hari ari no kuringana na hihi ni kaundu ka muthemba uriku ri gaguthi gakirite rurenda to ria mbumbu ikaga ate ithia ikirite uria warehire rurenda onete mbumbu akiona uria mbumbu ikira kiraga ikinyita ikinyita kanyamu gako ikinyita ngi na uririkane he ndaenda gwatanitire ndia cokeirio iriko ndaririkana ndu wa hau turari horo wa rurenda iriko ndoritie atiriri cunguru cuma ukijia tumitigio ro uguo tondu he mundu wanjuye kana ndu wagwata ndai muya kana we ndai ni ndu riu cunguru cuma ri cunguru cuma iyo ni ndai riu to tukikuheire kigacwa ndukihe kigacwa tukuhe guku kwa wega kwa mawega guku ugu no kuigana tondu ariri kwina indo ciothe mawega ni maingi mawega ni maingi nginya ngundu andu ageithio muno ni njenga na ndonga amawega ndageithika na muthuri wetagwo ithe wa Cenge na nyina wa Cenge abu icio ndirakwaria uhoro wao muno ndu wa mama ndu wa nyarume niyo nani niyo manjiarite na kwira gwa atiriri nguruma gitonga ndeki kiangia ndindaria kwira gwa gitonga ri ndunungaga kana giucio miriria riu ri gitugathimurire hau riu ri ndigukugaca muno ro wa ndugu cunguru cuma ni ngoro yangi ngoro yangi tondu indo ingi ta ngi ni ire ngoro ni atiriri ndiraona ngi igicungura igithii igikaga uguo no ingi ndiri ngoro tete ndiri ngoro tariu ni ukora yani ndingiira ngoro utherete muno ri no ingi ni kuirairaga ngoro no ungigirira kiria tuge haha ngikona kindu tungita ki githuri ri tugitio ro uguo kana muthuri ri no ni kuri mwaki wetagwo wa githuri riu ithuri we junja na chairman waku ageithike muno ni guka gucungura uguo gucuma ni kununga nungira cunguru cuma gucungura kura cungura igicuma gari ndiri ngoro tondu wakirereka atia akone kanyama karia karanunga ta thari ni kuhanyukagira muno niguo no twakiuga ngiri niyo ndagitari tondu ungithinja mburi na ukorwo hihi nduri na mundu wa gukororera mburi iyo ndagitari wa mbere kumenya kana mburi iyo ino ugwati igikurehera ningi koguo uria twaragia uhoro wa bata wa kindu irio twaragia uhoro wa biological importance yangi niguo ikiri o bata wayo wana ukorwo kwiragwo ngimwe ni oragia muguguta ni thayo muno na kirunga Maina Mwithagara njira no wetereire na ni ngatho muno Duke ni ndo uko ukite mitambo-ini ya TikTok tuguthiira mbere kunyitanira ro uguo nginya tutigirira maundu mothe no maikara na njira iria igwete na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no wega gũkũririkania atĩ Mawega Company Limited mena mũgũnda ũngĩ kũrĩa Kantafu kũrĩa Mara na no wega gũkwĩra ũhoro wa Kantafu kũrĩa Mara nĩ mũgũnda ũretwo Highway Garden 2 na 800,000 nĩcio marakwenderia cash nĩ 800,000 no arĩ hana installment nĩyo ĩtagwo kahora kahora nĩ 850,000 no wega gũkũririkania atĩ kambuni ya Mawega Company Limited me maofici kũndũ gũtiganĩte kũndũ kũingĩ na kũingĩ gũtiganĩte no ĩndĩ head office kana office ĩrĩa nene ĩkoragwo nyũmba-inĩ ĩtagwo Max Plaza ĩ harĩa handũ hetagwo kũrĩa tũrĩ kahinda-inĩ gaka ĩ Kasarani ĩng'ethanĩire na Kasarani Police Station na nĩ ngoroba ya gatatũ koguo wakinya kuo hatirĩ rũtanganja uge watũmwo nĩ mũthamaki nĩ ũndũ wa mũgũnda wa Kantafu kũrĩa Mara Highway Gardens 2 kana o ũndũ ũmwe na Greenland kũrĩa kũndũ gũgũgĩtwo Matu kũrĩa ndeka 5 kuma kũrĩa Matu ũririkane wĩra kwaranĩria nao we wĩ nja wa bũrũri nĩ ũndũ wa arĩa menda ya thibora nĩyo ĩtagwo diaspora ũgaranĩria nao kũgerera rũrenda rũrũ tũraria ũhoro waruo www.mawega.co.ke ndaiga www.mawega.co.ke na uririkane
ni ugutumirwo kindu gitagwo live pin location ni ugutumirwo location ya haria ngundu iri ndogera kwanira no kugerera namba ya thimu kana namba ya WhatsApp hatu rutanganja namba ya thimu ni huthu muno namba ya thimu ni 0798 555 444 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tukirikia toro ndiona ndagika citu ni guthira cirathira andama tutengeretio muno ni mundu gwitwo Shem andwaraga Kahenya hata gikorwo hendu mireri ndatiga gwiciria no ugwete ciugo cia gutiriha no gitirihaga he mundu kuritie mikire ya maundu ya andu metagwo mikire ya maundu ya andu metagwo angari na itanarikia ndona mundu witagwo Murathi ni murata wakwa muno Murathi ni muitherando na muitherando uyu ni ari gym haria handu hetagwo Kibo etagwo Empara ndi mwendecire ya guthieho aca ngona ni ngugathwo muno na muitherando aranjira thayo mucera witu welcome back we had missed the show I'm tuned gaithia mungari ucio muno no ageithio ni Murathi muitherando na ni muhandi woma wa Kenya wa Kenya na kwanja yake kagira nginya miti riu koguo ni ukuri handi vatio ani gatho muno characteristic imwe cia angari njui ni ati angari no andu aria a mwanya mahaririirie ithinga makihariria ithinga wega muno makihagira nduma ni undu uria nduma cia motokire nginya cigiatuka angari magitiria iruga ni undu wa nduma koguo iyo niyo characteristic imwe ya andu aya metagwo angari ni ati ungi macukagirwo na matikihana a irimu tiwega rimwe mundu gukiaria uhoro wa gwake tigana naguo kwaria uhoro wa angari ucio ni maitu na no metikirite kugira igata angari riu ndu wathegera gacira kau metagwo riri metagwo riri wa magata na wa magata ri ngumo muno tondu kwiragwo acio no maumagaraga na atumia ao tondu mutumia wa Gikuyu ndetikiritio kurara nja mutumia wa Gikuyu atigagwo mucii aturaga mucii koguo angari maimagara nao ni mathiaga kurora kana andu ke maguta riu umagara na mutumia ri kai ugikirorera irio ni ugutire na ni urakiga cie haha ndiro ukiuga atiriri nikabanyitwo ni mugiro wake Gikuyu kuga ni mugiro mutumia ukoma githaka yes na ndu no gikome githaka na urakoma githaka tondu riri hari tuirio twiki twiho uraria niguo ukiuga ati irio hutiumaga mburi no ici ri na ire ko heitire tene na ire ko heitikire tene koguo ri ni gukora mungari akiri atia ni akirire irio heu niguo ari kuria agithire tondu githaka ni agithire ukabi niguo caria ki na ni njui airetu angari ri agikorwo ta gukwenda akurugagirwo ucuru ndugithire kuhoya ucuru ugekirwo ucuru kiuga-ini ucuru tagikundika niko hiyoha ndu ni horo uraheo horo na ciiko ati guku ucuru uri ungiheo ri ugucina na ni ukura iromo ukamenya arahea no horo naki na ngerekano na ciiko koguo tutige kwaria horo wa angari muno tutigana na angari muno ni turiaria cia mihiriga ino engi no tukirikia ri kugerera rurenda-ini rwa YouTube tondu tuma imwe kwa imwe thini wa thingira wa muthamaki kana muthamaki Togno hena mundu uranjira etagwo Andrew Mwangi akanja ni ngatho athuri ni murarangira wega ni Mwangi wa Njuguna Mugaciko kuma Ndagureti Mugaciko nake Kenneth akanjira thayo watonyi twire ikihumo kia mwati na harika na ni thayo ngwicia tukambiriria hau tuoka muthenya wa kana tuoka ri ndece tukambiriria hau horo mwati na harika ni tuge horo nigetha ugeithia andu eri atatu ngwenda kuga ni ngatho muno wa kanya kau na ngihoka ati maundu maria twaria haha ri ti maitu kiumbe ati kumenya no ni uria mundu ekagirwo kindu na akero kindu giki ni ukugweta tondu kindu giki urathi wakio uri thini wa muthenya wa umuthi
koguo ni no nyere gucokeria mwiroreri na muthikiriria ngatho ona rahi magucoka matwiro ndamacokerie ngatho na ndikimere atiriri metikire kwiruragira kirira giki gitu gutire kirira giki tikia mundu na muka kirira ni kia ruriri na ithui ene kirira no kanya tuhetwo na kirira ri twiragwo gicanago thiini wa ihengere cia ngoro niguo indio no njuragia atiriri muthi uyu no we na PhD utathomete njano teno gutire kana teno gutire ciandikitwo ni athungu gutire ni kuga atiriri comba no okire mugo wa kibiru ni atwirite atiriri andu mangigoka ri mutikanoe unduire wao niguo no mugakua uge wao ugira maturehire no wagucana ici ithu twacanaga gicandi-ini niguo no rira maturehire icani na ihengere cia gucanira ri ni twacanire koguo ni gukora kirira gicanitwo guku toguo tugucanaga uhoro wa njui na ni ukuigua ciugo nyingi nginya ni ukwirwo njui iria kuma Thika werekeire Nyeri ugukora njui ciriku Cania Kimakia Kiama Thika Thumuru Thugi Makindi Kahuku Gaci njui nyingi niguo akorwo ni horo wa ungenda horo wa migiro ya mugikuyu umiruta na mikire ya magongona na uhoro wa uria mwana aciaragwo gikuyu-ini no uria acokagio ihu-ini no uria tuguranaga no uria mundu gwake kungigia na ciungungwa athiaga ciungungwa ni ndu maundu uria kugia na ihuhukanio gwaku mucii kana maundu magoka magakiria migigi ugagika igongona ringi tugaga ni horohio ya guita maguta kana horohio ya ngwaro na nikore nginya horohio ya muti-ini kana horohio ya muti-ini wende guthoma uhoro wa njiarano gikuyu-ini uria twaguranaga tene wagura mugunda wa nduruhu tondu migunda mingi guku yari ya nduruhu niguo nduruhu nacio ciarutite migunda meheretie maitho aciana kana andu arĩa gumba nĩo metagwo maitho aciana nduruhu yoya migunda ithuĩ nĩ tuoĩ atĩ ndũngĩoya mũgũnda wa mũndũ hatarĩ mbũri koguo athi na no cio metagwo nduruhu twambirie kũmahe mbũri ũkerwo mũgũnda waku igana ũna no hĩndĩ ĩyo nĩ gĩthaka tondũ ti kĩrĩme twarĩma nĩyo twĩtaga mũgũnda ũkaruta mbũri cigana ũna ũgacoka ũgakĩruta maha nĩ ũkũruta ithanwa nĩ ũkũruta thenge ya kĩriga nĩgetha mũrĩanĩre nginya thenge ya kĩriga ĩ hau ĩho na nĩ ũkũruta mbũri 10 hana tarĩ iria cia kĩrĩa tarĩ ici cia ũihwa nĩ ũkũruta ruoro nĩ ũkũruta ithanwa maha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkambia hau na mwatĩ wa njegeni hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkambĩrĩria hau nĩgetha tũmenye nginya mũndũ ũngĩenda kũkĩnyita ndari ciakwa nĩ kĩbũgũ 7 8 6 7 5 kĩbũgũ 4 5 5 0786750455 kana ũkore kũrĩa nenda-inĩ Facebook ũgera kũnyita na WhatsApp kũkũngĩ nĩ ngara cia mwanya mĩrĩ Muhindi ona ĩrĩ ndakuona na kenyana na ihenya no ngĩwĩho haha TikTok tũkĩrĩkia Nyambura Mũgathigia Esther Wangui Nancy Nyangesh Wanjikũ Jane na Helena Nduta nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo me mĩtambo-inĩ ya TikTok njĩtagwo Mũthamaki Togno naguo kũrĩa Facebook njĩtagwo Mũthamaki Togno TT nakuo kũrĩa YouTube njĩtagwo Thingira wa Mũthamaki nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra thiĩ na wega na tigwo na wega itikagiria tũgacemania hĩndĩ ĩngĩ o haha thĩinĩ wa Ngengecwa hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa Ngengecwa nĩgetha tũmenye Ngengecwa nĩ ndũ na tũrĩ o thĩinĩ wa rungu rwa kiunguru kĩa Mũthaitĩ koguo rũthiomi rũrũ rwitũ mũthenya ũmwe nĩ tũrĩoya mũthenya ũmwe tũke tũgwete ciugo iria nditũ iria andũ moĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngetĩka Mũthamaki Togno kana TT ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ na thabarĩ ĩno kũreheirwo wega nĩ Mawega Company Limited arĩa kahinda-inĩ gaka marakũrehera mũgũnda thĩinĩ wa Matu na Matu nĩ ndagĩka 5 kuma Matu ĩretwo Greenland
Greenland Gardens ndagika ithano kuma matu no ririkane wari ha cash ni 280 iyo ni 50 by 100 wari ha kahora nĩ ciringi 330 na uririkane site visit matwaraga andu o muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumamothi kana mutua roru kuma rucine thaa 2 nginya thaa 10 na matirihagia ona ndururu gugutwara kuona migunda na uririkane ati kuri na migunda ingi kuria mwena wa Kantafu na kuria mwena wa Mara iretwo Highway Garden 2 na wagura cash ni ciringi 800 no wari ha kahora ni ciringi 850 ofisi cia Mayoga Company Limited cihurite thĩ ng'ima tondu ma ofisi mekundu matiganite. Royal Head Office ikoragwo thiini wa Max Plaza Kasarani kung'ethanĩra na Kasarani Police Station gorofa ya 3 Max Plaza na thiĩ rũtangathogera kũmarĩria we wĩ nja wa bũrũri ũkũgerera www.mawega.co.ke namba ya thimũ nĩ 0798 555 444 nayo namba ya mũthuri ti Mũrũgu wa Kĩmari nĩ 0786 750 455 yakwa nino ihaha 0777 145 161 na beno ino imwena uyu 145 161 niyo namba yakwa nginya ya WhatsApp ugenda kujuria kiuria ugenda guitirwo mbogo ugenda kurangirirwo maundu ugenda igongona maundu macio ugenda kuria kiuria athi rutangaza no kwaria no ririkane Soromai no ririkane Mugi na uria kerwo na utathiaga ainaga cia mwago wa nyina reke twerigane asanti ande ngatho muno wanyua asanti thayo asanti Matu Town. Matu Town. Mwaragia nere twafika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens no ndagika ithano tu kuma Matu Town na wareha cash ni 280 wareha na installment ni 330 uraigirira deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.